Reu wedia na uhuthiri wa muguka kaunti-ini ya Mombatha ni mukana mwikire kirore ni Gavana Abdul Somad Sharif thutha wa mateta kuma kuri aikari na ruhonge rwa ũgima wa mwiri thutha wa uhuthiri wa muguka gukuruhania na mogwati ma kimeciria maria mehereire kaunti-ini ino. Thuthuria kaunti-ini ino uronania gicunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru a mĩrimũ ya kĩmeciria ni ahũthĩri a mũgũka na namba ĩno no ithiĩte na mbere kwambatĩra. Uthuthuria ũyũ wĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ ya mĩrimũ ya kĩmeciria Portrait kũrĩa harĩ o kiumia arwaru 45 makoragwo marĩ ahũthĩri a mũgũka. Nimeweka sahihi yangu katika executive order inayotoa amri ya kwa mwisho wa kufika Mogokani katika boda zetu, gari zozote ambazo kwamba zenye kubeba Mogoka zipige roundabout ziende kwingine. Ruhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na kada nĩ rũnyitĩte mbaru mwerekera ũyũ gũkũ makĩũria arwaru arĩa mahotetwo makĩria ni ũhũthĩri wa mũgũka mathiĩ thibitarĩ-inĩ ona ihenya. Tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza Mogoka katika kaunti ya Mombasa. Ukire ũguo Gavana Nasir augĩte nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya kĩwatho kũnina thũgũrĩ ĩno na thirikari yake nĩ iharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa megũthiĩ igoti-inĩ. Tunajua ya kwa kuna wale vijana ambao watahitaji usaidizi bila ya malipo yoyote. Tumeweka center 18, tumeweka psychiatrists wa kutosha. Mutugo ukoretwo gikomithio ihinda iraya ni honge ona aikari kaunti-ini ino makiuga ciana ciao ni ciorire uhuthiri-ini wa dawa cia kurebia muguka ukioneka kuoya gicunjĩ kinene. Magavana angĩ kuma gĩcũa-inĩ onao ni marathugunda kunina thũgũrĩ ino kaimana. Kulikuwa na kilio cha siku nyingi sana na kila kitu kina wakati wake, na leo ndio ilikuwa wakati wa kupiga msumari wa mwisho katika kaburi la sahau. Sisi tuna support jambo hili tangu mwanzo. Tulimwambia governor aiben, lakini yeye alitumia route ya regulation na akaona inashindikana. Sasa sisi tuna support, wacha ifanywe hapa hata kaunti zote za Kenya nzima, ili hii damage isiwe kwa wananchi wetu tu hapa Mombasa, lakini youth wote wa Kenya. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.